Point of point, view ĩtarĩ na ũteti no ĩna ũma. Tũtigwĩkĩra ũteti mũingĩ mũno, no nĩ gũkorwo na ũma kana maũndũ marĩa tũgũtukĩrĩria ti ma kuma ũndũ kana mena ũhoro wa ũteti. Tũkũrora ũhoro wa gatiba ya bũrũri. Kwĩna andũ marendekithia gatiba ĩcenjio, kwĩna ũhoro wa mĩario ya ũiguano, kwĩna ũhoro wa maũndũ megiĩ one man, one shilling, one vote, na no tũgũcoka tũrore ũrĩa bũrũri ũikaire na njĩra nguhĩ. Macio mothe nĩmo tũrarĩrĩria. Ũngĩkorwo na kĩũria kana ona ũngĩenda kwendekithia ũndũ o wothe, namba ĩyo ndakũhe SMS nĩ 22488. Rĩrĩ mũnyite ũgeni kwana atĩa mũthiri ũgwĩtwo Mũnyua wa Waiyaki? Gũtirĩ na ũru, bwana Njoroge. Yes. Ngeithi nyingĩ kuma gĩtarũ kĩa Naikuru, na kwĩna bũthi na kwĩna mbura. Na ngakena kũmũkora Inoro. Nĩmũnyitĩrĩire bũrũri. Ndĩmwĩraga atĩ mwĩtagwo fourth estate. Tiga nĩ inyuĩ, bũrũri ũyũ ndũngĩkinyĩte hau ũkinyĩte, tondũ nĩ mũnyitagĩrĩra bũrũri na njĩra nene mũno mũno. Thengiũ mũno, tũgakena mũno ũtwĩrĩte ũguo. Na Mũnyua wa Waiyaki, nĩ ũndũ wa hĩrĩngĩ mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere ha TV-inĩ rĩ, nĩ wĩtanĩtio na bamĩrĩ ĩrĩa ya Waiyaki wa Hinga? Ah, nĩ nyendaga kuga ithuĩ rĩu twĩ generation ya gatandatũ kuma Koiyaki. Ũndũ ũyũ andũ nĩ kũremwo maremirwo nĩ kuga Koiyaki, makiuga Waiyaki. Etagwo atĩa rĩtwa rĩake? Koiyaki wa Hinga. O etagwo Koiyaki? Koiyaki wa Hinga. Rĩu magĩthiĩ kũrĩa, tondũ kwĩ hĩndĩ agĩthire agĩgĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Gatũndũ, andũ maugaga mũndũ ũyũ etagwo Koiyaki. Agĩcoka makamũcukaga tondũ nĩ Mũmathai, makamũcuka na Gĩkũyũ. O rĩmwe rĩ, makĩrealize mũndũ ũyũ nĩ araigua Gĩkũyũ, makiuga atĩrĩ, na mũndũ ũyũ nĩ hinga. Nĩ Agĩtwo ndanyita rĩu. Koiyaki wa Koiyaki wa Hinga. Ũthamaki wake warutia haha Kabete, wathiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Suswa, nginya kũrĩa Ngong'u irĩma-inĩ. Ĩyo nĩyo yarĩ territory ya Koiyaki wa Hinga. Nĩ karũgano tũrĩkĩheana mũthenya ũmwe. Kĩmathai rĩ, ũngĩamwĩtire atĩa? Laibon kana ũngĩamwĩtire Yarĩ atĩa? Laibon. Laibon nĩ mũthamaki? Ĩĩ, nĩ mũthamaki. Ah. Agĩcoka rĩu generation iria igĩcokete igagĩũka thutha rĩ, nĩguo twakĩgĩire na Mũnyua wa Waiyaki. Ah, okay. Rĩu tũngĩtara generation kuma Koiyaki wa Hinga rĩ, ithuĩ tũrĩ a gatandatũ. Ah, very well, very well. Na mũndũ ũĩ history ya Waiyaki rĩ, Waiyaki athikirwo nĩ mũthũngũ mũtwe ũinamĩte haha Kibwezi, anduragĩirwo barabara ĩno twĩtaga Waiyaki Way. Nĩ kũnduragwo anduragĩtwo. Gũkururio? Ĩni, na Land Rover. Some of these atrocities nĩ kũciaria tũtangĩciarĩrĩria tondũ tũtingĩenda. Akĩgucio ũguo, agĩkururĩirio, agĩkururio, mendaga kũmũtwara kũmũragĩra ona kũu Manyani. Makĩona mũndũ ũyũ ndekinya Manyani, tondũ hĩndĩ ĩyo njera yakĩrĩ Manyani. Makĩona mũndũ ũyũ, reke tũmũthike Kibwezi. Makĩmũthika kĩrĩa mũtwe wake ũinamĩte. Na nĩkĩo njugaga bũrũri ũyũ, ona mwatũkiria, tondũ ũmũthĩ ũyũ Mũnyua akĩrĩ kuo, ona mwatũkiria no tũgũciara ciana na no ikanegena. Nĩ Twĩho. mũrĩ mwageri gũkinyĩra kĩhoto kĩu? Nĩ tũgeretie mũno, na hĩndĩ ĩrĩa Kiderwo arakĩrĩ kuo na ona magĩtwĩra nĩ megũtũthondekera statue ya kĩririkano kĩa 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 Waiyaki. Mũnyua wa Waiyaki, but it didn't have happen. Yarĩ o political. Rĩu ta reke nyambe njoke hanini, tondũ ona maũndũ maya tũrakĩrĩria no maũndũ megiĩ ũhoro wa wagĩrĩru wa bũrũri rĩ, mũndũ kũiguaga ena kĩhoto gĩtarĩ gĩkinyanĩru rĩ, githĩ mũndũ aiguaga arĩ oppressed ona maũndũ magĩthiĩ na mbere, kana akaigua denied justice, denied? Mũno. Mũno, tondũ ona tiga denied, tugaga justice delayed is justice denied. Ũngĩheo kĩhoto gĩaku no nĩ gĩikaru mũno, that is justice delayed, it is already denied. Tareke kĩndũ kĩngĩ, history no ingĩenda kũmĩthoma, nĩ mwamĩandĩkĩte? Ĩho, ona ũngĩthiĩ hau YouTube-inĩ, ũrie wandĩke hau Koiyaki wa Hinga kana Mũnyua wa Waiyaki's history. Na It nĩ is njiguaga there. nĩ mũrĩ museum yanyu? Ĩho. Mũndũ angĩthiĩ ĩkoragwo ha? Harĩa ũgĩthiĩ kũingĩra na gaciĩ handũ Mũnyua wa Waiyaki the late minister, hena artifacts nyingĩ mũno hau. Ũgĩthiĩ ũthome history ya mũndũ ũcio. Ũthiĩ ũthome Wone atĩ history. Mũndũ akururirio na Land Rover. Exactly. So nĩ twĩkĩirwo maũndũ maingĩ na tũtirĩ twagĩa na rĩrĩ na guoya wa gũtetera Kana bũrũri. closure, rĩu nĩ mũcaragia closure, ona mwĩ sixth generation? Yes. Okay, ha tũgĩthiĩ na mbere, ũrona bũrũri ũhana atĩa? Twĩna mwaka mũgima kuma rĩa thirikari ĩno yaingĩrire. Na nĩ njũĩ wĩ ta mũndũ ũrũmagĩrĩra maũndũ megiĩ ũhoro ũrĩa ũteti ũhana, na nĩ njũĩ no ũrĩ interest cia ũteti, na nĩ njũĩ no ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũhoro wa mwathanĩre na governance. Nĩguo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrona bũrũri ũhana atĩa one year down the line kuma kwagĩa thirikari ĩngĩ? Ingĩka kĩndũ twĩtaga scorecard rĩ, in a scale of 1 to 10, thirikari ĩno ingĩmĩhe 2. 2 out of 10? 2 out of 10. And why so? Tondũ wa rĩrĩ, kĩrĩa gĩcũngĩrĩire gũkorwo na thirikari ĩno rĩ, nĩ ciĩranĩro. Promises. Na cama wa kĩĩranĩro nĩ gũkĩhingia. Twĩ hamwe? Yes. No ũngĩtũra wĩranagĩra na ndũrahingia, mandĩrĩ thĩinĩ waku. That is number one. Number two, nĩ taraka bũrũri ũyũ na kĩndũ twĩtaga foundations cia maheni, gũtindaga ũkĩhenia andũ. Ĩra andũ ma bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe. We ndũrĩ Njoroge, ndũrĩ mũkenya kũngĩra niĩ. Atĩ no tũkĩre kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, kĩndũ gĩthimi ta rĩu temperature ĩthimagwo na thermometer. Tũgĩtuĩke nĩ twekĩra kĩndũ tũngĩta Kenya, Kenya nometer, tũgĩgũthime we ũtuĩke wĩ mũkenya gũkĩra ũrĩa ndĩ mũkenya. Hapana. We wĩ mũkenya na niĩ ndĩ mũkenya. Kenya ĩhana o ngari. O ũrĩa tũngĩingĩra ngari rĩ, ona ũngĩkorwo wĩna driving license na niĩ ndĩna driving license rĩ, tũtingĩtwara tũrĩ ithuerĩ. Haya, koguo promises na foundation cia maheni. Maheni, he? Ĩĩ. What is the truth? What is the truth foundation? Bũrũri ũyũ rĩ, ngĩũka rĩ kuma Naikuru, ndoka ngĩroragĩra andũ, na nĩgetha ngĩkinye haha thaa 1 rĩ, of course ndinakĩingĩra bara thaa 1. Kĩndũ 10:30 nyuma bara. Na niĩ ndinoka bara ĩtaragera ngari, na ndinoka bara ngĩaga kuona andũ magĩthiĩ wĩra, ti magĩthiĩ, ti me mũng'etho, ndona o andũ magĩthiĩ activity-inĩ ciao. Ndeyũria atĩrĩrĩ, ũguo bũrũri ũyũ andũ nĩ mokĩraga tene, ũguo bũrũri ũyũ andũ no marutaga wĩra. He rwĩmbo rwainaga tũgĩthoma rwetagwo Amkeni Kumekucha. Chukua jembe na chukua jembe na panga tuende kazi. Niĩ ndona andũ maroya icembe na rũhiũ na marĩa mangĩ magathiĩ wĩra. Mũndũ ũcio rĩ, athiĩ wĩra nĩ aratinio igoti nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo. Koguo rĩ, thirikari no ĩrarogota igoti. Foundation cia maheni irokĩra rĩ, cirokĩra harĩa ũratwĩra atĩrĩrĩ, twakorire gũtarĩ mbeca. No ĩno nĩ population ĩraruta wĩra na no ĩrakũhe kanyamũ, tondũ thirikari ĩgĩkuagwo nĩ andũ. Koguo rĩ, mbeca ciĩkuo tondũ no tũroya magoti. Tũtirĩ twaigua KRA nĩ kũhinge. Twĩ hamwe? Mbeca icio tuoete rĩ, nĩ atĩ ireka? Namba igĩrĩ, tondũ nĩ tuoire thirikari, arĩa makĩoire thirikari rĩ, nĩkĩ gĩkĩ ũngiuga atĩrĩrĩ, this is what I'm running with? Nĩkĩ gĩkĩ ũngiuga kuma ndoya thirikari rĩ, njĩkĩire andũ ũũ? Kana no kũrũra tũrorũra, ũgakĩigua Mount Kenya andũ ti akenu, ũgateng'era Mount Kenya. Western andũ ti akenu, ũgateng'era Western. Gĩthii andũ ti akenu, ũgateng'era. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩ gĩgũkũhũgia, werwo na haha andũ ti akenu, haha andũ ti akenu, ũgateng'era, ũgateng'era, rĩa mũico gũtirĩ wĩra ũrĩruta. Stirika, ĩtĩkĩra gũturia, ruta wĩra. Mũheshimiwa Mwai wa Kibaki the late, may his soul rest in peace, nĩ ndirikanaga akĩruta wĩra na agĩkinya handũ akĩra andũ atĩrĩrĩ, angĩkorwo we ndũrona kwĩ wĩra ũrarutwo rĩ, ndũkone, no mũndũ wĩna maitho nĩ ekuona. Ĩ thaa icio nake Ruto angiuga ũguo, angĩkorwo we ndũrona, ta ndĩramũhe 2 out of 10, yangĩkorwo ye nake nĩguo araiga. Niĩ no niĩ ona ndikwenda gũtuĩka biased tondũ he His Excellency the President, no kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa watwĩrĩire rĩ, watwĩrĩire mũtu nĩ ũkũgwa. Niĩ ndatonya supermarket rĩ, ndikĩũĩ kana nĩ maitho makwa mathomaga harĩa price ĩtakĩandĩkĩtwo rĩ, no ndĩrona mũtu ta ũrathoma still at 215, 220, 250. Ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ ona nĩ ngenaga mũno, nĩ ngena, I like such thoughts, tondũ na nĩ tũgũci interrogate, twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũngĩgũithia mũtu atĩa? Korwo nĩwe wĩna opportunity ya kũgũithia mũtu rĩ, nĩ atĩa ũngĩra president? Ta nĩ tuge nĩ aragũthikĩrĩria thaa ici, ũngĩmwĩra atĩa mũtu ũngĩgwa atĩa? Ta rĩu rĩrĩa mararirie ũhoro wa mũtu rĩ, maugire ma subsidize fertilizer nĩgetha uzalishaji ũke. Nĩ kũrĩ mbembe cigĩkũraga na mĩeri 3. Mbembe cia mĩeri 3 cikĩagĩrĩirwo gũkorwo ciumĩte maita 3 thĩinĩ wa mwaka, ĩ tondũ nĩ mwaka tũranina. Koguo twagĩrĩire gũkorwo twĩna mbembe maita 3 ciumĩte. Koguo nĩ kuga magetha macio nĩ maumĩte. No magetha macio mauma rĩ, nĩ mokĩte thoko. Namba igĩrĩ, Ruto ũyũ we wĩkuo, wĩ ũyũ president rĩ, Hĩndĩ ĩrĩa arĩ minister wa agriculture rĩ, nĩ twathondekete nyamũ yetagwo strategic grain reserve. Strategic grain reserve yarĩ ya kuga atĩa? Gũra mbembe rĩrĩa ciĩ nyingĩ, ũcoke ũrelease rĩrĩa mbembe, rĩrĩa andũ macoka mũgũnda kũrĩma rĩ, nawe ũrelease mbembe icio nĩgetha kĩ hakorwo na stability ya supply, gũtigakorwo kwĩna shortage. Thirikari ĩno rĩ, he mbembe ĩroire tondũ magetha nĩ tũrakĩgethire Dithemba na Novemba rĩ, he mbembe maragũrĩire arĩmi. Niĩ ndĩronaga arĩmi na gũkũ Trans Nzoia na gũkũ Rift Valley makĩnegena atĩ mbembe ciao itiragũrwo na itirĩ mbei. Thirikari nĩ yagũrire mbembe ĩgĩciĩka, ĩgĩciga strategic grain reserve nĩgetha stabilize prices. Ngenda kuga atĩa? Wanjũria ũrĩa ingĩka niĩ, tondũ mbembe nĩ irĩmagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, rĩrĩa supply ĩ nyingĩ rĩ, thirikari nĩ ĩgũre mbembe icio, nĩ icige grain reserve-inĩ. Rĩrĩa andũ macoka mĩgũnda marĩkia kũnina magetha mao rĩ, nĩ release mbembe icio kwĩ millers. Koguo rĩ, bei ya mũtu, tondũ gũtirĩ hĩndĩ demand and supply kũrĩthiĩ gũkorwo atĩ kwĩna extreme ya shortage, atĩ demand ĩ igũrũ mũno ya mbembe tondũ kwĩna shortage nene mũno, ũga stabilize curve ĩyo ya demand and supply, gũgakorwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ mbembe cirĩ ciaga thĩinĩ wa bũrũri, tondũ rĩrĩa ciarĩ nyingĩ nĩ twagũrĩire arĩmi, rĩrĩa cianyiha twĩ thirikari nĩ tweka atĩa? Nĩ twacicokia. Fair enough. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, kana ngĩciria gũtikoretwo na kĩmera kĩega ta gĩkĩ, nĩ hĩndĩ tũra ta gũkũ gwitũ Kiambu nĩ ndĩrona andũ makĩgetha mbembe, ũkona andũ nĩ magetha mbembe cingĩrwo nĩ mbembe. Don't you think ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania mũtu no ũgwe in future? No ũgwe ti cosmetically, ũgwe ũndũ sustainable, wĩna sustainable. Ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, Kiambu rĩ, tondũ ndĩkĩrĩ o mũceri wa Kiambu ĩno rĩ, Kiambu ti arĩmi a mbembe mũno. Tingiuga Kiambu atĩ nĩ andũ arĩa marĩmaga mbembe, no ũngĩthiĩ kaunti ya Naikuru, ũngĩthiĩ kaunti ya Uasin Gishu, ũngĩthiĩ kaunti ya Trans Nzoia, ũngĩthiĩ kaunti ya kũndũ gũgwĩtwo haha Narok, icio nĩ kaunti irutaga mbembe nyingĩ mũno. Na nĩ ngwenda kuga without an iota of doubt atĩ ona last year kaunti icio irarĩ na mbembe. Thaa icio no ngĩ Na last year, tondũ gũtia Ruto ndakĩrĩ president, gwake mbembe ciake mũtu akĩrĩ na goro nĩkĩ? Last Nginya year, gwa force subside. Last year Ruto ararĩ president tondũ September arĩ mwĩhĩtithie, September, October, November. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, wathiĩ Uasin Gishu nĩguo mbembe iragethagwo, wathiĩ Trans Nzoia nĩguo mbembe iragethagwo, wathiĩ Narok nĩguo mbembe iragethagwo. Ĩ tondũ ndũkĩhĩtithagio ũkauga rĩu nĩ ngwamba gweterera. Wehĩtithio rĩ, hatirĩ rehearsal. Wehĩtithio watuĩka president, wehĩtithio ndagĩka thaa ici, ndagĩka ĩno, ndagĩka ĩyo ĩngĩ, ĩ thaa ĩgĩtirikũ, ndagĩka ĩyo ĩngĩ wĩ president wa bũrũri. So mathĩna maya mothe nĩ maku. Twĩ hamwe. Reke tweherie blame game. Bũrũri wawĩtagia tondũ nĩ ũkũhota kũwatha. Ta rĩu rĩ, niĩ hoyaga gĩtĩ kĩa gavana, nona rĩrĩa ndahoyaga, Kũrĩa Naikuru. Ndahoyaga gĩtĩ kĩa gavana wa Naikuru tondũ ndarĩ na plan. Niĩ ndarĩ na plan ya kaunti ya Naikuru. Twĩ hamwe. Na ũrĩa waingĩrire rĩ, tũkamũ respect nake, tũkamwĩra atĩrĩrĩ, onawe warĩ na manifesto. Tuokire haha, show yarĩ nene mũno gũkũ, nĩkĩo ndĩramwĩra nĩ mũnyitagĩrĩra. Ndaririkana. Twĩna Waihiga. Everyone was given an opportunity. Exactly. Twĩre ũrĩa ũkwenda gwĩkĩra kaunti, nĩ twakũnengerire kaunti. Tiga kwanjia gũtwĩra ũcio warĩ ho, tigana na ũcio warĩ ho, we nĩwe wĩho. Ta rĩu thaa ici rĩ, githĩ ndiakorwo ũkĩmuramura magathĩti? Rĩu ndĩ haha ndĩ mũnyua wa iyaki ngĩaria, no njikarĩre gĩtĩ gĩkĩ kweri Njoroge nyanjie kuga atĩrĩrĩ, no mũndũ ũrĩa muma nake ũgũikarĩire haha rĩ, anga ndanauga mũndũ ũrĩa muma nake haha ndanauga. Thaa ici tũkwaria cio cio uma haha, kana nĩ niĩ ndĩ Nĩwe wĩ hau. Githĩ ti niĩ ndĩ on the stage? Then when you are on the stage, be the player that we expect to be on the Haya, stage. Foundation wanjira, kwĩna foundation ya maheni na kwĩna promises. Haya, nĩ tũke ũhoro wa kwĩna gĩkundi kĩrendekithia gũcenjia gatiba. What do you think? What is your general view na gũcenjia gatiba ya bũrũri? Gũcenjia gatiba nĩ kwega mũno, tondũ constitution rĩ, nĩ progressive o ta ũrĩa society ĩ progressive. Katiba rĩ, ti kĩndũ static, na mawatho rĩ, ti hĩndĩ manjia gũcenjia. Ciana cia Isiraeli cikĩrutwo kũrĩa Misiri, Ngai nĩ amandĩkĩire mawatho marĩa magĩragwo kĩrĩma-inĩ. Ĩyo yarĩ constitution yao na Ngai, githĩ tiguo? Nĩguo. Nĩkĩ kaĩ hĩndĩ ĩyo marĩ Misiri nĩ kuga matiaikaraga? No nĩ hakinyire atĩrĩrĩ, kũringana na rĩu rĩ, twathiĩ rũgendo rwa kuma Misiri tũthiĩ Israel. Nĩguo. Na rĩu rĩ, nĩ tũkwenda tũgĩe na mawatho. Ngai akĩmandĩkĩra ĩrĩa tũngĩkiuga yarĩ constitution ya hĩndĩ ĩyo. Twagĩa uhuru wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ kũrĩ constitution ĩrĩa yakĩgĩrirwo Ngeretha ĩgĩũka. Tũgĩthiathia tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩ tũgũcenjia katiba 1969 rĩrĩa Jaramogi Oginga Odinga marehaga thĩna, magĩcenjia. Tũkiuma hau gũgĩũka atĩrĩrĩ, nĩ tũkuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ ũkwenda gwathwo na kĩama kĩmwe, gĩgĩcenjia. Tũgĩũka 1988 hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa Kibaki mathondekaga IPPG, makiuga bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ũkwenda gũtuĩka multi-party democracy, tũgĩcenjia. Twĩ hamwe. Tũgĩũka rĩu, tũgĩũka nginya 2010 tũkĩandĩka constitution ĩrĩa twĩ nayo rĩu, ĩrĩa korwo no mũririkane ĩkĩhũrĩrwo marebe rĩ, gwatuĩkaga nĩ tũhĩtũkie, nĩ tũĩ 20% ti njega, but nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere rĩ, reke yambe ĩhĩtũke ka 20% karĩa taugaga ti kega rĩ, it is haunting us now. Tareke ndĩyũrie, thĩna witũ nĩ gatiba kana nĩ atongoria arĩa twĩ nao? Okay, kũringana na your assessment. Niĩ ndingĩenda gũtuĩka mũndũ ũngĩtwa rĩrĩ, gũ personalize ũtongoria wa bũrũri, tondũ wa rĩrĩ, Uhuru ararĩ kuo nĩ arathire, twarĩ na Kibaki nĩ athire, ona William no egũthiĩ tondũ ndegũgĩtũtongoria forever, but bũrũri ũyũ nĩ ũgũtũra. So twandĩkaga katiba nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga a constitution for posterity, nĩ ũndũ wa bũrũri ũgũtũra. Nĩkĩ America rĩ matũrĩte na the same constitution? But they have been amending it. Inyuĩ mũrenda gũcenjia kana ku amend? Ku amend. We are not repealing the constitution. Tũtiroya constitution tũikie nja. Nĩ vipengere turenda gwĩ. Ta rĩu njuge kaũndũ keho rĩ, ta rĩu CDF rĩ, nĩ ĩrega gũikio nja nĩ igoti. No korwo nyamũ ĩyo yarĩ constitution-inĩ rĩ, supremacy ya constitution ndĩngĩetĩkire CDF yeherio. Yeherio. Tondũ constitution nĩ kuga atĩa? Constitution nĩ watho ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri, na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, kĩndũ watho oro wothe ũngĩthondeka ũtuĩke inconsistent na constitution, wĩtagwo it is null and void. Yes. Koguo rĩ, tũngĩ entrench CDF thĩinĩ wa constitution rĩ, mama mbogo ũcio twaragia ũhoro wake rĩ, nĩ egũkorwo sure mwana wake nĩ arathoma. Ũmũthĩ rĩ, twĩna thĩna mũnene mũno tondũ igoti nĩ rĩaikirie CDF ĩyo nja. It is among the maũndũ marĩa mararĩrĩrio nĩ bipartisan talks cia Bomas. Atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo toguo tuonaga free primary education is entrenched in the constitution. So ona ũtongoria ũrĩkũ ũngĩũka, ona ũngĩenda kana ndwende, no nginya ũtũhe free primary education. The same thing. Constitution turenda gũcenjia nĩkĩ? Nĩgetha maũndũ mamwe very fundamental mekĩrwo constitution-inĩ. Ta njĩra maũndũ ta matatũ, wanjĩra nĩ wagweta ũhoro wa NC, rĩu nĩ NGCDF, tondũ nĩyo ĩrĩa marakĩhũthĩra marenda ĩtuĩke ĩalign kĩwatho, entrenchwo. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ ũrona biũ biũ biũ, kana hihi me mĩario-inĩ ĩrĩa kana matirĩ ho, no kũringana nawe nĩ ona no mateithie bũrũri na nĩ progressive, tondũ wanjĩra nĩ posterity is progressive, it's progressive. So nĩ maũndũ marĩkũ ũrona tũngĩkĩra kana tũngĩcenjia kana tũngĩ amend matũteithie na mateithie mwananchi na bado maherie thĩna ũyũ wĩkuo wa gĩthagathago gĩa ũtongoria? Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, distribution ya rĩrĩ ya resources cia bũrũri. Distribution ĩno ũrĩa ĩbangĩtwo rĩ ti njega thaa ici. Ndĩraheanire example handũ hangĩ na nĩ nyendaga gũ pick example ya constituency ya Ruiru. Na ngenda kuga ndirĩ na interest kũu tondũ mũndũ akĩhota kuga ndĩ mũteti ndĩrateta hinga. Kana ndĩwoya Naivasha, ndĩrona Naivasha noguo ĩkuhĩrĩirie kũhana. Very good. Kana tũkĩoya Naivasha gwitũ. Yes, Naivasha nĩyo ona ĩ kwanyu mũno. Kana tuoe Moro. Yes. Moro nĩ nene? Ĩni. Moro ona tũngĩoya GDP ya Naikuru. You will be surprised. Moro nĩyo leading. Haiya, okay. Na uzalishaji. Interesting. Nona, tukiuga he ciringi 100 cithũkũmagwo Naikuru. Wahota gũkora Moro ciringi 0 ciumaga constituency ya Moro. To constituency oro ũguo by the way. Aca, Moro no ngĩũka gũkũ Nairobi ĩna building nyingĩ mũno ĩrũgamĩtie gũkũ. So ngenda kuga atĩa? Distribution ya resources cia bũrũri ti njega. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, mbeca nĩ itwarwo kũrĩa andũ arĩ marĩ. Ndũngĩtwara mbeca kũrĩa kwĩna geographical area nene, atĩ ũhĩtũkage werũ gũtirĩ andũ mekuo, no kwĩna mbia iratindĩkĩrĩrwo kuo. Ũngĩoya county ta Marsabit, for example, mbeca iria mwana wa Marsabit araheo cia CDF cingĩ no cimũtware nginya university. Woka Kiambu kana ona Naivasha ĩyo gwitũ, mbeca iria mwana wa maĩ mahiũ arakinyĩrwo nĩcio, eh? Nĩ ciringi 2,000. Mũndũ wa constituency na gũkũ Ijara agĩkinyĩrwo nĩ 40,000 kĩndũ. So tũkauga atĩa? Mbeca nĩ itwarwo kũrĩa irĩ. Ngwaragia ũhoro wa Rũirũ, ũkĩnjĩra mũrarĩ na mheshimiwa Kĩng'ara haha. Ngenda kuga atĩa? Rĩrĩa njĩrĩga kũrora population ya Rũirũ rĩ, tondũ niĩ nĩ my masters is in public policy, so I did a term paper in public policy na ngĩoya Rũirũ. Rĩrĩa ndarorire Rũirũ rĩ, Aranjirie kwĩna andũ 700,000 currently. No, na reke tũtige gũthiĩ na ĩyo ĩ, tũthiĩ na ya census ĩ, tũtigakiuge nĩ ũteti. Niĩ nĩ njugaga numbers never lie. Tũngĩthiĩ na census iria ciaumire 2019, githĩ tiguo twarĩ na census? Kwarĩ na andũ 430,000. 430. Ũngĩthiĩ constituency imwe rĩ, thaa ici rĩ, County ona tiga constituency. Eh, exactly. Ona nĩ county. Thank you. Lamu kaina andũ igana? Thank you. Thank you for that. Nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ nyendaga mũkeiga harĩa mũrĩ mwĩ for the estate, tondũ nĩ mũrutaga wĩra mũnene mũno wa gũbundithia andũ. Ta Rĩu rĩu ĩna andũ ũranjĩra, aingĩ. Ramu ĩna andũ aigana ta rĩu? Ona ndĩngĩkinyia ciona, ndĩkinyĩtie 200,000. Rĩu rĩ, ũkwenda mbeca cia CDF iria iraneanwo Ramu ciganane na iria iraneanwo Rũirũ? Ũkwenda mbeca cia CDF iria iraneanwo Ijara ciganane na iria iraneanwo Naivasha? Moro njoro. Let's now even throw spanner into the works. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Waiyaki, ndaiguire atĩrĩrĩ, ĩtũngĩoya tondũ ciana iria ithomagĩra Rũirũ rĩ, ciana ciĩ Rũirũ rĩ, ithomagĩra Rũirũ, ithomagĩra kũndũ kũngĩ, nigetha kũgĩe na distribution njega, tweherie NCDF na bursary, tũkorwo na bursary ya all the students in Kenya, atĩ angorwo nĩ tũmenye thirikari bũrũri wa Kenya wĩna arutwo igana, angorwo arutwo othe nĩ 1 mirioni rĩ, magaĩrwo equally matekũmenyeka kũrĩa mũndũ aimĩte, tondũ twarora kũrĩa mũndũ aimĩte rĩ, tarĩu mwana wa Marsabit agĩthomera Nairobi, mbeca icio ciatigwo kũ? Kana ciatũmwo Kiambu rĩ, but gone he ũndũ ũkũgwetaga, ũndũ ũkũgwetaga ũhoro wa distribution ya resources. It's a good line of thought, but still ti njega. Ta rĩu he nyamũ yetagwo equalization fund. Constitution ya mĩhete anga mĩaka 8 from the promulgation of the constitution, na yaugaga atĩa? Tondũ he kũndũ gwatigirwo thutha rĩ, nĩ marĩheagwo 2% ya GDP ya bũrũri ũyũ ĩ equalization fund. Ya kuga atĩa? Mbarathi nĩ yambe ĩrũgame tũgucie bunda. Why? But narrative no ĩno yakĩrĩ o narrative ya ateti a hĩndĩ ĩyo. No o ateti nĩ marĩ season yao. Na nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, it is so unfortunate atĩ nĩ ũgũthiĩ mbunge ya bũrũri ũyũ, ũkore mũmbunge mũthure nĩ andũ akiuga atĩrĩrĩ, ararehe mũswada ya menu ĩcenjagio ya irio cia mbunge kũgĩe. Ngwenda ũthome Sunday Nation, ndĩ nayo nĩ harĩa, I couldn't carry it along. Ndimuramuraga Sunday nĩkĩo nĩkĩta. Ndathomire harĩa ndaikarĩte, ndambambĩkaga kwambambĩka, atĩ nĩ gũkorwo na kĩnyũthi na massage para thĩinĩ wa mbunge, indo icio ciekĩrwo mathabu, massage para ĩika ĩrĩkostaga mbunge 200 million per month in a year, in one financial year, kũrĩhĩra mũmbunge wa kwanyu kwenjwo na gũthiĩ massage. Na nginya massage ti ũndũ African, massage ti ũndũ African, atĩ tondũ nĩ ũrathire benchmarking, ũrathiĩ House of Common Ũranoga. na nyamũ ciĩtagwo House of Lords kũrĩa Ngeretha, ũrona ũguo nĩguo mekagĩrwo. We ũratũrutĩra ũgũrũki ũcio kũu ũratũrehera. That is the most incompetent representative of people who has ever been elected. Gũtwĩra we ũrenda gũthondekerwo massage para bunge, ũratwĩra atĩa? Do you know I can see your great grandfather in you? Mũthũngũ ũrĩa okire akĩrehe maũndũ mangĩ akĩmwĩra ndigwĩtĩkĩra. Twathondekire ũiguano na mũndũ wetagwo Rugard haha. Rugard rĩrĩa atigire akĩrehe mũthũngũ ũrĩa wamũbuatire agĩthiĩ Uganda, ũcio akĩanjia kũnyita atumia aitũ kĩa hinya. Na nĩho twarakarire tũkiuga atĩrĩrĩ, ndagũrĩte mũndũ ũyũ ndagũrĩte. Na nĩkĩo ũhoro ũcio wa kwaga gwĩtĩkĩra na nĩkĩo gwĩtagwo ndagũrĩti, tũkiuga we nĩ ũgũthiĩ tondũ ndũgũrĩte. Haya, rĩu rĩ ndĩtũra mandũ ngĩrwo tũgũtũkanĩrĩria mũndũ gwĩtwo Mũnyoya kĩndĩrona nĩ thaa igĩrĩ ndenda twambe tũikirie tũgĩcokereria rĩ tũrore ũhoro ũcio wa distribution ya resources tũkũmĩrora deeper tũkũrora ũhoro ũcio wa MPs ũguo na nĩ mũcanda ũcio maratwara tũkũrora deeper na tũcoke tũrore 1 1 shilling 1 vote. Asante. Thĩinĩ wa studio twĩna mũteti ũgwĩtwo Mũnyua wa Waiyaki na tũrara maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria na haha tũngwĩraga nĩ kwaria tũraria kwaria ti gũtua cira na kwaria nĩ kwendana. Tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Kũiga indo ciaku cia thukuru na njĩra njega kuma ũkĩambĩrĩria nĩ kũhũthagia maũndũ na ũkahota kũruta wĩra waku na mũbango mwega. We understand your dreams and we are powering them by having fully stocked shelves with all your back to school essentials. Naivas saves you money. Nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze. Nĩ twĩkinyio kuo. Ĩkai Brico Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atĩa gũkũ? Ĩni na bei nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo gũkũ nĩ Jos Kamala na kuonio broti-inĩ o mũthenya thogora nĩ 480 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Rico Homes, a touch of fulfillment. Nĩũĩ Mahira kana nũ? Ĩĩ, nĩ ngoragwo ndĩmũĩ wega mũno. No ũke ceceni ya borithi? Ĩĩ, nĩ ndĩroka oro rĩu. Ndĩgũtwaraga outing kũrĩa Mumbai. Mumbai nĩ kũ? Niĩ ndiũĩ. Nĩ thenema cikuĩte mũrĩo ta kĩgwa. Njũĩ arũme nĩ rwamba. Ũũ ti rwamba, ũũ nĩ mũthuguiti. Icanjama. Mabiona nĩ ũthũkagia maũndũ maya. Nĩ ũrairia gwĩkaga moko ũguo? Mathirĩ mothe nĩ mũtũka wa. Twĩ na ũ? Na mireka ũraria na ũhoni. Wendo. Supplies. Gũkũ nĩ gwakwa. Rũmena. Reke ngwĩre. Tondũ niĩ nĩ Ndũkahĩtũkwo nĩ Central Cinema. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa kana thaa 4 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na nĩ ngenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩramenya atĩ nĩ ũraranĩria na ithuĩ na namba itũ SMS nĩ 22488 na nĩ ngenaga mũno nginya ngĩthoma ndũmĩrĩri ciaku iria ũrandũmĩra. Ũranjĩra mũgeni ũcio twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ mũndũ independent thinker na nĩguo kwagĩrĩire mũndũ agakorwo na ũndũ wake. Angenagia mũno nĩ Thĩga wa Mũnunga. Haya, gũtirĩ gĩthomo gĩa tũhũ primary, ĩyo nĩ kĩndũ kĩrerwo. He mũndũ ũngĩ ũraiga atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ ũroneka ta wĩna ũru na Ruto. He mũndũ ũroiga ũguo, icio nĩ ciũria iroka. Haya, ũngĩ agacoka atĩrĩrĩ, mbembe nĩ cigũragwo mũno nĩ itonga ikarutwo ciagĩa goro. Kwĩ andũ moyaga mbembe, no na hĩndĩ ĩyo mbembe irakũrĩte. Na haya, ũngĩ agacoka akaiga atĩrĩrĩ, Njoroge nĩ wekaga mũno nĩ kũrehe mũndũ ũcio tondũ nĩ araria maũndũ mangĩ nĩ aratũhingũra maitho. Koguo nona kũrĩ andũ marakena, kũrĩ andũ mararakara, kũrĩ andũ me gĩtagatĩ-inĩ, but haha tũtirĩ gũtua cira, tiguo? Haya, rĩu tũkwaragia ũhoro wa rĩrĩ, he ũndũ wakorwo wagweta mũno, ũũ wa distribution ya resources na mũgĩthiĩ kwaria ũhoro wa gatiba mũtikiuge atĩrĩrĩ, mũrutwo wothe kuma basic nginya tertiary akorwo rungu rwa thirikari nĩgetha rĩrĩ, tondũ ta rĩu ingĩkorwo ndĩ wa Kiambu na ndĩ na thukuru rĩ, njoke njigue moiga atĩ nĩ tũkwenda kũnyihanyihĩria mbeca iria iraheo mũrutwo na mũrutwo ũcio aroka gũthomera thukuru yakwa ĩ Kiambu. Nĩwona nĩkũ he resources bado iracokio gũkũ by ona gũtarĩ ũndũ mwĩkĩte. Tukoria atiriri, murutwo wothe angikorwo twina pool ya arutwo othe, tumenye twina arutwo igana ri, ati ukiheo mbeca nduraheo wa county na ri, iyo anga no ihote gucova cova kidogo thina wa distribution ya resources. No nyende witetere no ya riri ya resources makiria gwiko kwi makaunti-ini cingĩ ũteretie arutwo, tondu arutwo nĩo controversial mũno. Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, na nĩ wega kuga ũguo, niĩ ndirĩ na ũru na Ruto, na tũtiethaga gĩtĩ kĩmwe na Ruto. Niĩ njethaga gĩtĩ kĩa gavana wa Naikuru, na rĩrĩa ngatuĩka nĩ ngetha gĩtĩ gĩa president rĩ, ngahũraga ũrĩa ũgakorwo president, if at all nĩ ngetha, na no ngorwo itarĩ na interest, tondũ niĩ ngoragwo na bata na itũra ritũ. Koguo niĩ nĩ njũĩ Ruto nĩwe mũtongoria wa bũrũri, His Excellency the President of this country. Correct. No ti kuga atĩrĩrĩ gũtuĩka Ruto rĩ, he's the monopoly of knowledge. Atĩ nĩ no Messiah, onake kwĩ maũndũ atoĩ na nĩ tũĩ twĩ hamwe, no kũnyitĩrĩra anyitĩrĩire bũrũri. Bũrũri ti wake, he's not more Kenyan than I am. Ithuothe tũrĩ a Kenya. That one I agree. Aya, namba igĩrĩ, ũhoro wa distribution ya resources. Cira ũyũ wa distribution of resources, mũndũ ũrarĩ bũrũri ũyũ ũgĩathwo nĩ Moi, nĩwe kũrĩa tũũrutĩte. Nĩ kũrĩ kũndũ gwathiaga atĩ tondũ mũtinathura Kanu, mũtikuona thitima, tondũ mũtinathura Kanu, mũtikuona maĩ, tondũ mũtinathura Kanu, mũtikuona rami. Tũgĩkiuga atĩa thĩinĩ wa constitution ĩno? Matũra nĩ maheo mbeca na mathondekwo matũra nĩmo twĩtaga devolved units, nĩcio counties, na andũ nĩ mekwendwo mũmathomithie mũno, nĩcio counties, atĩ nĩ kũrĩkoragwo na mbia cirĩtindĩkagĩrwo county ĩgathondeka maũndũ kũringana na mabataro mao, tondũ mabataro marĩa mena andũ a Naikuru rĩ timo mabataro marĩa mena andũ a Lamu, mabataro marĩa mena andũ a Lamu rĩ timo mabataro marĩa mena andũ a Narok. So o andũ rĩ metindie na resources ciao. Tugacoka tukauga atĩrĩrĩ, resources rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa GDP ya Kenya rĩ, 30% ya GDP ya Kenya rĩ, GDP nĩ mbeca iria tũgĩcokanagĩrĩria ciĩ hamwe. Yes. 30% rĩ yumaga gĩtaro kĩa Mount Kenya. Ũngĩthiĩ gĩtaro kĩngĩ ta Isiolo kana Marsabit kana Wajir kana kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ ũgũkora andũ acio rĩ matirahota kũruta percentage nene ya uzalishaji ta ithuĩ. Na nĩgetha tũtigakiuge twĩ gĩtarũ kĩa Mount Kenya atĩ nĩ ithuĩ twaruta mbeca iria nyingĩ cicoke kũrĩ ithuĩ rĩ, mbeca icio ikanyitwo ikagaĩrwo kũrĩ arĩa matehotete. So ngenda kuga atĩa, resources no nginya cituĩke equally distributed. Tũke ũhoro wa macukuru. Nĩguo. Niĩ one as a person, position yakwa ta mũnyua wa Waiyaki, niĩ nĩ nyendaga andũ makũrie cukuru kũrĩa marĩ, kũrĩa marĩ. Nĩkĩ? Tondũ wa rĩrĩ, wathiĩ gũkũria cukuru wa itũra rĩngĩ na kwĩna ciana iraciarwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, nĩ ta rĩu rĩ, University of Nairobi rĩ, ĩtanatuĩka university rĩ, yarĩ under supervision ya Makerere University. But arĩa marĩ kuo a 1950s rĩ, nĩ mamĩkire sure, etagwo Ngaroyo College by then. Nĩ mamĩkire sure nĩ yatuĩka a fully fledged university, nĩgetha ciana citũ rĩ cithomagĩre gũkũ. Andũ arĩa marĩ andũ a marika ma baba witũ aingĩ mathomagĩra Makerere na Tanzania. But rĩrĩa twagĩire independence rĩ, nĩ kwamĩkirwo sure nĩ twagĩa na university citũ gũkũ thĩinĩ, na ciana citũ igĩthomagĩra gũkũ. Niĩ nawe tũthomeire ma university ma gũkũ, no anga tũkiumĩte nja tũgathiĩ gũthomera nja. Ngenda kuga atĩa, ona thĩinĩ wa matũra maitũ rĩ, nĩ tũrũĩre gũthondeka macukuru macio maitũ, tondũ ona he proposal niĩ ndĩrĩthiĩ ngorwo ngĩmĩtetera, ngiuga atĩrĩrĩ, cukuru nyingĩ cia masecondary nĩ ituĩke ndĩ, mwana waku nĩ athome akĩinũkaga, nĩgetha wenderee kũmũrera kuma mwana e teenager nginya atuĩke adult. Tondũ naguo nĩ tũrorĩra ciana citũ nyingĩ mũno nĩ irorĩra between mwana gũtuĩka e teenager nginya gũkorwo e adult, tondũ mind yake ndĩrĩ ĩra develop, na rĩrĩa mind yake yathiĩ kũ develop fully rĩ, agakorwo nĩ aingĩrio macukuru macio. Ũgathiĩ ũgakora nĩmo mena mawaganu ma LGBTQ. Ũgĩcoka we watwarire mwana waku ũmũrerete na foundation njega, ta rĩu ta niĩ ama Christian, ndĩmũrerete na foundation ya Christianity, mwana waku athiĩ secondary rĩ akorĩra kũu, agatuĩka wa kũnyita mĩtugo ya LGBTQ, agatuĩka mwana wa kũnyua madawa. Ĩ mwana ũyũ korwo hena secondary fully equipped ĩ hau haitũ nja, angĩthoma akĩinũkaga, nĩgetha rĩrĩa atarĩ moko-inĩ ma mwarimũ rĩ, e moko-inĩ makwa. Ngenda kuga atĩa, spirit ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa constitution ĩno twandĩkire nĩ atĩ andũ mehote Kuma kũrĩa na nĩkĩo ũraigua mũgathe akiuga atĩrĩrĩ, bottom up. Koguo mũndũ ndagatinde akiuma Kwale atĩ oka thukuru Mang'u. Curriculum ĩra develop ĩrĩ ĩmwe. Yes. Githĩ tũtirĩ na Kenya Curriculum Developing Institute ĩrĩ developaga curriculum ĩmwe? Koguo o ũrĩa ũrĩthomithio wĩ Ramu noguo ũrĩthomithio wĩ Naroko, noguo ũrĩthomithio wĩ Naikuru. So andũ nĩ maikare kwao, makũrie matũra ma kwao, nigetha ona ũgĩkorwo ona ũgĩthomera hau rĩ, ona nĩ we nĩwe ũrĩtuĩka mũtongoria wa itũra rĩu, tondũ andũ acio rĩ nĩ marakuona na nĩ marona progression yaku. No rĩu rĩ, wakinya handũ ĩ wamba gũthiĩ gũthomera ona kũu, ũgĩcoka gũcoka kwanyu rĩ, wĩ stranger. Andũ acio na matiragwĩtĩkĩra tondũ marona atĩrĩ, ũyũ nĩ ũrĩa wathire. So andũ nĩ makũrie matũra ma kwao. What about Ubuntu, Kenyanism? Patriotism. Tũmĩte ũguo ũ Kenya ndakũria gwitũ Kiambu rĩ. Nĩ ngwenda ũrore spirit ĩrĩa ĩkoragwo na Kenyans. He nyamũ ĩrĩa ĩtagwo delocalization. Gwatuĩka atĩrĩrĩ, mwarimũ nĩ atige gũthomithia o kũrĩa athomeire. Koguo wathomera gũkũ rĩ, tũgagũikia Taita Taveta, korwo wathomera gũkũ Nairobi. Andũ acio maraganire oro marauga atĩrĩrĩ, tũtikwenda ũguo. Among the reasons that were quoted rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, nĩ ĩrarehe family breakups, atĩ tondũ we watiga mũtumia waku gũkũ Nairobi na wathiĩ kũruta wĩra Taita Taveta, for example. Koguo rĩ, family ĩyo rĩ, ũgakora nĩ yekire atĩa? Nĩ yatenganire. Ciakĩrĩ reason imwe. So tũrenda kuga atĩa? Akenya aya rĩ, no marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrenda gwitũ, ithuĩ tũrenda pesa mashinani. So nĩ tũkũrie macinani. Reke rĩrĩ, mũndũ akũragia harĩa araikara, githĩ tiguo? Ndũngĩcira cira wa kũrĩa ta rĩu rĩ wĩ Inoro thaa ici, ndũngĩcira cira wa media house ĩngĩ. We no ũcirire cira wa Haha ndĩ. Haha tondũ nĩho ũrĩ. So reke tũkũrie matũra maitũ. Sawa, reke thiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria ũrandũmĩra gũkũ thĩinĩ wa studio. Namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488. He mũndũ ũranjĩra, geithia Mũnyua, no geithie Mũnyua. Ũyũ nĩ Theia musician. Theia nĩ mũini, nĩ mũini. Theia nĩ Njoro. mũrata wakwa. Theia nĩ wamuona, nĩ mũini. Haya, Dr Paul Kibicho nĩ anjĩra nĩ wendete ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo authenticity leadership, authentic leadership. Ngwĩciria kĩndũ nĩkĩo kĩrĩa ũĩkaine mũno nakĩo. Accountability. Nĩ ngũkũragia atĩrĩrĩ, na kĩũria gĩkĩ nĩkĩo ngũkũragia, ta twambe coke harĩa ha welfare. Andũ a kamĩtĩ ya welfare ya mbunge ĩrathire, wanjĩra ĩrathiĩte kũ? Ĩrathire House of Common na House of Lords, nĩmo nĩcio macirĩro ma mbunge kũrĩa England. Marauga atĩrĩrĩ, tũrakĩonire kũu menu yao nĩ ĩcenjagio. Tuoguo gũkũ mbunge itũ rĩ, menu ĩcenjagio after every month. Koguo na tũrakĩonire kũrĩa nĩ mathondekagĩrwo massage parlour, na ndikwenda kwaria ũhoro wa massage parlour tondũ nĩ biacara ĩkĩhũragwo nĩ andũ. No massage parlour ti, it is not African, atĩ anga nĩwenjwo njuĩrĩ, anga wathiĩ harĩa karumu wahingĩrwo na hau wanjia kũmoya moyo. That is not African to me. Nĩ twarĩrĩrie maũndũ marĩa maitũ e gĩcagi. Rĩu wathiĩ kwĩra maitũ e gĩcagi ũhoro wa massage parlour rĩ, massage parlour nĩ ndũ? Maitũ e gĩcagi arenda kũigua atĩrĩrĩ, mwana wake nĩ arathiĩ cukuru, mũtu nĩ ũragwa, maguta ma kũrĩa nĩ maragwa. Macio nĩmo maũndũ marĩa agũtũmĩte ũkarĩrĩrie mbunge. Ndũngĩkorwo cuarĩ wĩ mũthure nĩ andũ, constituency ng'ima ĩgagũthura, ũtuĩke nda yaku nĩ ĩrarema gũkũhũnia. Ona ũngĩkĩigua irio cia mbunge itiracama wega rĩ, hakĩrĩ na mũkawa hau nja, ndũthiĩ wĩtie irio ũrĩe irio kũrĩa tũrage kũrĩha na taxpayers money. Wanjia gũtwĩra tũgũthondekere menu special ya gwĩka atĩa? Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda wone mediocrity, tondũ that was in fact iyo ndĩmĩtaga mediocrity. We wathiĩ kwarĩrĩria ndawa yaku, ũthurĩtwo nĩ andũ, wĩ representative ya andũ. Ta rĩu ũranjĩra Kĩng'ara ararĩ haha arauga representĩte andũ 700,000. 700, 700,000. Ndigũkĩenda gũkĩaria ũhoro wayo tondũ thaa ici tũtigĩkĩte census. No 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 moke tukiuge kwanĩrĩra. Namba no teyo, tondũ yonanagia 400 ma kĩndũ na last census. We ũthurĩtwo nĩ andũ 400, ũthiĩ ũkarĩrĩrie ũhoro wa menu yaku gũcenjio. Are you true to yourself? Wĩna spirit ya bũrũri ũyũ? Mena right ya mena right, mena kĩhoto gĩa kwenda maũndũ mega kũrĩ o enyewe. Do they have a right also? Nĩ wega kwenda maũndũ mega tondũ wanjagia na we. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, position ĩrĩa ũrĩ rĩ, wĩ position ĩrĩkũ ya kwarĩrĩria maũndũ ma kwanyu? Ũthurĩtwo wĩ mũmbunge, wĩ representative. Ũthiĩ ũthondeke mawatho ma gũthondeka gĩtarũ gĩaku. Twĩ hamwe? Nĩguo. Kũrĩa ũthurĩtwo. Kũrĩa ũthurĩtwo. Ta rĩu gwitũ rĩ, tũthurĩte ambunge 11. Constituency 11. Na ciĩna rĩrĩ, ciĩna diverse needs. Ũrĩa Njoro ĩngĩenda tiguo Girigiri ĩngĩenda. Ũrĩa Girigiri ĩngĩenda tiguo Subukia ĩngĩenda. Ũrĩa Subukia ĩngĩenda tiguo Kirisoi, mumĩtaga Kirisoi. Kirisoi North na South. Nĩ gũkenagia mũno. Tiguo rĩtwa rĩrĩa rĩtwo Kirisoi. No nĩ Kuresoi, no nĩ Kuresoi. Nĩ Kuresoi, ciĩtagwo Moro tene ya Kiri. Oh, yarĩ the larger Molo. The larger Molo. Hĩndĩ ya mheshimiwa wetagwo Njenga. Mungai. Oh. Yatukanĩte Molo na Njoro na ni na Kuresoi North na South yarĩ nene mũno ikĩgayo. Okay. Na nĩkuo aranjũria atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ maya mararĩrĩrio mũngĩenda macenjio? Macenjio. Kwĩna nginya nyamũ icio twĩtaga delimitations ya boundaries. IEBC ĩgũ constitute atĩa nĩgetha IEBC yũke gwitũ Njoro. Ni itũra rĩakwa as much as njaragia ũhoro wa county ya Naikuru ĩng'ima rĩ, but itũra ritũ nĩ Njoro. Njoro rĩ ĩna population igana atĩa? Njoro rĩ no ĩgaywo maita merĩ, tondũ as we speak already nĩ ĩroneka nĩ nene. Ona Njoro no nene? Ĩni, ona Njoro ĩkĩrĩ nene. Na Molo bado no ĩrenda. Na Molo nĩ nene. Na Naivasha. Na Naivasha. Naivasha ona no ĩgaywo hakuhĩ maita matatũ. Haya, ĩrĩkũ ĩngĩ? Girigiri ti nene mũno. Girigiri ti nene. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ? Kwĩna Subukia. Subukia nĩ nene? Subukia. Nĩ nyonaga ĩna wadi ithatũ, Weseges, Kabati na no population nĩ nene mũno. Population na the economic activity iria ciĩ Subukia nĩ nyingĩ mũno. Tondũ no nginya tũrore atĩrĩrĩ, itũra rĩrĩ rĩ rĩna economic activity igana atĩa, nĩ rĩracangĩra thĩinĩ wa mbeca iria iroka thĩinĩ wa itũra rĩa Naikuru. He mũndũ ũroragia atĩrĩrĩ, what if handũ ha kuongerera gũtinania Naivasha rĩ, Naivasha tũnengere Jane Kĩhara kana mũmbunge ũrĩa ũgakorwo kuo hĩndĩ ĩyo rĩ, tũmũnengere mbeca cia andũ arĩa enao handũ ha kuongerera another expense ya gĩcigo kĩa ũmbunge na maũndũ macio mangĩ matigarĩte. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, o andũ maone ngwenda ta mĩoe example, ngũhe example analogy. Ĩno nĩ rumu. Ĩno ĩ rumu rĩ, he capacity ĩrĩa ĩngĩ hold. Nĩwanyita? Capacity ĩyo ĩngĩneneha rĩ, twĩkĩre rumu andũ aingĩ gũkĩra arĩa me rumu-inĩ ĩyo rĩ, kĩrĩa kĩagaga nĩ rĩera. Koguo nindaga atĩrĩrĩ, twambe tũrutarute andũ amwe. Kana ndũrĩ wahaica ona lift yandĩkĩtwo 8 person. Nĩndona. Ĩngĩingĩra wa kenda rĩ, nĩ ĩkũraga ngengere, nĩyanjagia kũhũra ngengere. Ĩkarega gũkũra tondũ nĩ yaritũhĩrwo makĩria. The same thing with this kĩrĩa units cia representation. The moment yaneneha makĩria kĩ andũ rĩ, tondũ geographically ndĩgũkĩneneha, mĩhaka ya Kenya ndĩrĩ hĩndĩ ĩkandandũka, no andũ no makaingĩha. The moment yaingĩhia andũ rĩ, ĩnindaga representation makĩria. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria rĩ, andũ no mara move. People are moving from one place to another. Ta rĩu ũgakora andũ a Kiambu nĩ moka Nairobi, andũ a kũna nĩ moka, ta rĩu kwĩna andũ a kwanyu mokĩte Nairobi. Rĩu kũrĩa kwanyu ningĩ gwatigwo ningĩ kwanyihe. Kũmwe lift ĩmwe ĩna andũ anana yagĩrĩirwo gũkua andũ anana rĩ, handũ ha nĩ macuka. Erĩ nĩ macuka, ĩrĩa yatigwo ĩna atandatũ, ĩrĩa nĩtũkũmĩhinga. Ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, na maica nĩ bani mũno rĩ, nĩ hinya mũno. Ũrĩa Ngai athondekete progression ya mũtũrĩre, nĩ hinya mũno ũkore itũra rĩkĩnyiha andũ gũkĩra arĩa marĩ kuo. Nĩ hinya mũno. O ta ũrĩa principle ĩmwe ĩgaindaga budget rĩ, budgets, all budgets, whether ya government, whether even personal budgets, ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, budget ĩkoragwo ĩ progressive. Ndũngĩkora budget retrogressive. Tũtingĩkorwo twathondekete for example gũthiĩ occasion yaku last year, tũgĩthondeka occasion ya ciringi 3,000. Na mĩaka ĩrĩ thutha ũcio tũthondeke occasion yaku tũmĩhe 2,000. Ona inyuĩ mwene mũgĩthondeka ka budget kau ga kamĩtĩ-inĩ mugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo hĩndĩ ĩyo yarĩ 3,000 rĩ, rĩu no tũmĩheire 10,000. The same thing with these representative units. Atĩ andũ no marĩingĩhaga. Koguo rĩ, representation nĩ ĩtuĩkaga required. No menye oguo tũraingĩhia representation nĩ kuga kwĩna andũ mararĩha magoti. No thirikari ĩkuagwo nĩ andũ. So nĩ tũtigaga kuga atĩrĩrĩ, ĩhĩ nĩ twaingĩhia representation, ĩhĩ atongoria nĩ maingĩha. Ona ithuĩ igoti rĩrakĩingĩha. Twaingĩha rĩ, igoti rĩkaingĩha. Twĩ hamwe, twĩtĩkĩrani ũguo. Koguo no nginya tũingĩhie atongoria, andũ maingĩha. Mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Twacenjia gatiba ĩno rĩ, na tũkorwo na atongoria aingĩ rĩ, mwananchi aratigwo ha? We mwananchi rĩ, eha? Tondu ndĩrona ta maũndũ mamwe tũreka nĩgetha tũhote gũsoothe ego kana tũhote kũiga atongoria amwe maiganĩire kana atongoria maiganĩire. Mwananchi wa kawaida rĩ eha maũndũ maya mothe tũrenda gwĩka kana maya mothe mũrendekithia. Njoroge, thaa ici rĩ, mama mboga rĩ, mtu wa mkokoteni rĩ, mtu wa bodaboda rĩ, eha tondũ nĩ twathurire thirikari andũ acio rĩ, njĩrĩga we were making jokes nĩ arata akwa mũno, especially ta anake andũ, tondũ nĩ matũmaga economy ĩno ĩmove. Twĩrĩga njĩrĩga kũmamĩkĩra joke, ngamera atĩrĩrĩ, ndakĩrwo hena maguta maigana na haha mahacũra, makĩnjĩra, "E mheshimiwa, thiĩ nawe wĩna itherũ rĩingĩ mũno." Ndĩrenda kuga atĩa? Ũma ũtangĩkorwo wĩ thĩiniĩ witũ, Wanjikũ ũyũ gũtirĩ hĩndĩ agateithĩka. Wanjikũ angĩteithĩka nĩ gũthura mũtongoria wĩna ũma thĩiniĩ wake. Ta rĩu tũronire bũrũri ũkĩũra blackout, bũrũri mũgima ũragĩa nduma mathaa makĩria ma 20 24. Thaa ici, nginya thaa ici rĩ, gũtirĩ explanation ĩrĩa ĩraheanwo. Niĩ ndirĩ ndĩrona, ndikĩũĩ kana nĩ mekũmũ Davis Chirchir etĩtwo bunge a explain, no nĩ mũndũ nĩ ekũhota kwaria ũhoro wa massage para, no ndekũhota gũcamoni mũmbunge ũcio, cabinet secretary ũcio. Mũndũ ũcio handũ ha matũhe explanation rĩ, marathire gũbuta andũ Kenya Airports Authority kũrĩa JKIA. Ngarigwo atĩrĩrĩ, JKIA nĩyo ĩgenerataga mwaki kana mwaki ũgeneratagwo nĩ Kenya Power? Rĩu ona mũkiugaga twĩna ũru na andũ rĩ, ti ũru twĩ naguo, tũrenda gwĩka atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ tugaga na nĩ ngenagio mũno tondũ mũndũ His Excellency the President nĩwe waumire na narrative, augire ũguo, augire Kenya kuna upungufu wa watu wajinga. Kwĩna shortage ya andũ akĩgu Kenya. Tunyitane wega. Akenya nĩ ogĩ. Tutiri andũ akĩgu ithuĩ, so tiga kwenda gũtũkua tũrĩ andũ akĩgu, ũgatũhoreria thitima mathaa 24, ũgacoka ũkaga gũka gũtũhe explanation. Wanjikũ arĩ ha hĩndĩ ĩyo? Tondũ arĩ na indo ciarĩ fridge ciathũkire rĩ, tondũ kwarĩ na andũ marĩ ICU-inĩ magĩkua rĩ, kwarĩ na ciana ciaciaragwo ikĩ lives rĩ, Wanjikũ arĩ ha? Rĩu ũguo nĩguo tũrorania atĩrĩrĩ, ona thaa ici tũgĩcenjagia katiba rĩ, Wanjikũ eha? Wanjikũ rĩrĩ, tũthure andũ mena bũrũri ũyũ thĩinĩ wa ngoro ciao. Kĩũria kĩa mũico, aciari maracokia ciana thukuru naguo kũritũhĩte, ndikahe na ũndũ rĩu ngĩgĩciria, how can we cushion our parents? Kũringana na idea ciaku ũrĩa ndacigua rĩ, aciari mangĩhũthĩrwo nĩ mũrigo atĩa wa gĩthomo? Ta rĩu twĩna nyamũ ĩretwo CBC na nĩyo ĩritũhĩtie mũtũrĩre mũno, no ũrakĩigua mũciari akiuga atĩrĩ, CBC ĩno nĩ yanenehire. Tũngĩ cushion Wanjikũ na rĩrĩ na kũgĩa na priorities right. Gĩthomo rĩ, nĩ socio economic driver, nĩkĩo gĩcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Koguo thirikari rĩ, ona kaba ĩngĩaga gwaka bara, for example, wanjĩra angĩcushion atĩa? Woe mbeca cia bara ũcitware gĩthomo-inĩ, nĩ tũgaka bara twathoma twĩ hamwe. Koguo rĩ, tũgĩthondeka budget rĩ, we get our priorities right. Twambe to make sure atĩrĩrĩ, no nginya thirikari ĩhũthĩrie mũciari o wothe handũ arũma mũrigo wa gĩthomo, tondũ gĩthomo rĩ, inatusawazisha, it makes us equal but has no equal. Nĩ tũigananagia no ngĩrora ona kũrĩa wathomeire rĩ, mwana wa mũthĩni kana wa gĩtonga mwaingĩra cukuru, Mwaingĩra kĩrathi, ona ti cukuru, mwaingĩra kĩrathi. Mwaingĩra kĩrathi, twathiaga twĩkĩte atĩa? Ndwakoraga atĩ wa gĩtonga nĩwe ũragĩ perform mũno gũkĩra wa mũthĩni, tondũ nĩ tũigananagia ithuothe. Na nĩyo Ruto nĩ mwana wa mũthĩni, for example. Githĩ ti president wa bũrũri ũyũ? Ũcio ũrarĩho tũrakiuga no wa dynasty, but Ruto became the president of this country. Nĩkĩ? Tondũ nĩ athomire, nĩ aempawirwo. So tũhũthĩrie mũciari gĩthomo nĩgetha we ona kĩrĩa wagire gũtuĩka rĩ, mwana waku agatuĩka kĩo through gĩthomo. Thank you mũno. Thank you mũno, Mũnyo wa Iyaki, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka, na thank you mũno nĩ kwaranĩria na ithuĩ. Thank you. Na wĩtĩkĩre tũgwĩtage maingĩ. No ndĩrĩũkaga. Wĩtĩkĩre tũgwĩtage maita maingĩ, tondũ nĩ tũrabatara alternative voices. Sure. Tũrabatara rĩrĩ mĩgambo yothe, mũndũ oka akaruta mawoni make. Nĩguo. Kwĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria ige atĩrĩrĩ, ũcio ndararũgamĩrĩra mũrũgamo wakwa. Kwĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria ige ũcio nĩwe. Kwĩ mũndũ ũngĩgũthikĩrĩria ige atĩrĩrĩ, nĩ akenio nĩwe no ndarĩ mwena waku. Wanyita eh? Ona Jesu ahũrirwo na mahiga na agĩkĩte gũkuĩra kĩrĩndĩ. Ĩĩ, thank you mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa studio. Timana mũndũ gwĩtwo Mũnyua wa Waiyaki, tũkwaragĩria ũhoro wa ũteti na ũtongoria. Mũnyua wa Waiyaki nĩ mũtongoria kuma kũrĩa mwena wa Naikuru, nĩ ũmwe wa arĩa marethaga gĩtĩ kĩa gavana mwena ũcio, no kũrĩa ciake itiakĩiganire. Na nĩ wakiuga maũndũ marĩa tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro ũcio wa ũtongoria, ũteti, na ndakena mũno mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria mwandũmĩra haha thĩinĩ wa studio, na mwandeithĩrĩria na ciũria na mawoni, na mũgatũma nginya hote kũũria kĩũria kĩu. Thank you mũno, ngagũcokeria ngatho. Ndĩratwamba tũikire tũgĩcokeria tũgũthoma tũkona ũmemerekia mũrĩhĩre, na tũkorwo tũrũgamĩrĩire cukuru wa gũthomithia kothi cia moko ĩtagwo Decan College. Decan megũkorwo makĩrũgamĩrĩra, tũgũkorwo na mũtongoria wa ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa gĩthomo thukuru-inĩ ũcio, nĩwe director ũgĩtwo Joseph Macharia, thutha wa kahinda gatarĩ coho. Tindia wega. Female genital fistula, FGF, nĩ thĩna ũrehagwo nĩ ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na gũcererwo harĩ gwetha ũrigiti wa naihenya, ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kahinda kanini kana kanene, mũno mũno harĩ airĩtu anyinyi arĩa mahikithĩtio kĩa hinya. Ndũkenyarare, fistula nĩ ĩrigitagwo na no ĩrigĩrĩrio. Gũkĩrĩ ũguo, Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ Tharaka Nithi County, M-Pesa Foundation na The Flying Doctors Society of Africa nĩ mabangĩte fistula camp ĩtarĩ marĩhi Chuka County Referral Hospital.